Itũũra-inĩ rĩa Cogoco mwena wa Elburgon gũkirĩte kĩeha, bamĩrĩ na arata magĩcakaya gĩkuũ kĩa Margaret Mũciri wa ũkũrũ wa mĩaka 60 ũrĩa ũrakuire thutha wa gũtharĩkĩrwo na gũthecwo na kahiũ nĩ mũthuri wa mwarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 60, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũracũngĩrĩirio nĩ ngucanio cia mũciĩ. Nĩ kũhĩtani twahĩtanirie, o ũguo mathĩna ma nyũmba tũkĩhĩtania ngĩmweherera ngĩũka gwitũ. Ndaikara wiki 2 agĩũka akĩngora gũkũ gwitũ, ngĩmwĩra niĩ ndiracoka kwao. Rĩu akĩambia kũhũra akĩnjitaga, ngĩthiĩ haha he borithi ngĩthitanga, ndathitanga thigari cikĩnjĩra thiĩ kĩrĩa, thiĩ Elburgon ngoe P3. Rĩu mami ndarĩ na mbia, ndiathire kuoya P3, ngĩtigana nake. Rĩu ira nĩguo arokĩte ningĩ, ngĩthiĩ gũita maĩ nja, ndĩramũkora anyitĩte kahiũ hau nja. Mami agĩthiĩ kuma mũrango-inĩ rĩ, aratheca mami. Kũringana na bamĩrĩ ya Mũciri, thutha wake gũtharĩkĩrwo na kahiũ nĩ araugire mbu ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩirie mũrũwe o hamwe na mũthuri ũngĩ makorwo marigaini arĩa marekinyirie nĩguo kũmũteithũra ĩndĩ mageria mao matinakinyanĩra amu kũrerĩkana mũthuri ũcio arambĩrĩirie kũmatharĩkĩra na kahiũ o kau ũndũ ũrĩa ũramatigire na nguraro cia gũthecwo moko, mũgongo na ũthiũ. Tulikuwa katikati ya kuchunga wamama wa asidungwe visu. Sasa mimi akanidunga hapa. Rĩrĩa ndĩrathire gũteithũra nĩ arathecete karanja ona nĩ aratheca. Ona twĩ gũkũ thibitarĩ. Rĩu ona nyina nĩ aramũthecire kahiũ na arakua hau hau. Na maroranagia tu mũtumia atĩ nyina nĩ aregana na mũtumia wake. Tũraiguire nyina auga mbu, hau nĩho tũrateng'erire. Aramba arora aracoka arehitha, arehitha mbembe-inĩ. Kumbe twacoka nyũmba arehithĩte hau ena kahiũ. Nĩrambire gũtũthecanga kũu. Thutha wa riboti cia ngero ya mũndũrũme ũcio gũtharĩkĩra andũ acio atatũ na gũcũngĩra gĩkuũ kĩa mũtumia ũyũ, aikari a itũra rĩrĩ maiyũrĩtwo nĩ mathirĩ maramũtharĩkĩire na kũmũhũra mbara ĩrĩa aramũtigire na nguraro na akomete thibitarĩ-inĩ wa Elburgon kũrĩa aramũkĩra motungata ma ũrigiti rungu rwa ũrangĩri wa maabithaa a borithi. Ndĩrathiaga kũrora mũtumia na ndĩrarĩ mũrebi. Rĩu hau nĩho ndĩraugĩirwo mbu na nĩho ndĩroire kahiũ. Ndĩratheca arata akwa erĩ, brother yake ĩmwe na mũrata wakwa ũmwe na mamu wao. Iria gwĩka ũguo ndĩrekire tondũ ona ti silaha ndĩrakuĩte na nĩ ũndũ tũgĩtũrĩte hau na ndiũĩ tu nĩkĩ kĩranyingĩrire ndakinya kũu kwao. Ndĩrekora nĩndeka maũndũ matarĩ mega. Niĩ no nyende kuga atĩ mwanake angĩhikia mũirĩtu, yani mwana wa mũndũ, nĩ abatiĩ nĩ kũmũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na wa kerĩ mangĩhĩtania, ndabatiĩ nĩ gũthiĩ mũciĩ ũcio na bunjo, abatiĩ nĩ kuoya aciari ake na mũthuri kana o athuri moke makore mũciari wa mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha makahota gũikara thĩ na magacobu ũhoro ũcio. Ũhoro ũyũ nĩ ũtigĩte aikari a itũũra rĩrĩ na kĩmako ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire maikie ihoyo kũrĩ bamĩrĩ iria ingĩ magĩciũria ikorwo cigĩtuithania ngucanio cia kĩmũciĩ na njĩra ya kwaranĩria handũ ha gũtharĩkanĩra na gũcũngĩra icanjama ta ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.